Members, I will deliver ruling. Nĩ mũthenya mũgima kuma rũcinĩ kũrĩa ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua yakĩrĩirie mbunge-inĩ ya Senate, kũrĩa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ maugĩte Gachagua ndarĩ na mahĩtia, arekwo arute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ahagerete maĩ akĩenja Gachagua amenya nake nĩ kwenjwo arenjwo hau akiuma guo. Gachagua ekĩrwo enjwo, Kindiki ekĩrwo enjwo kuo, mamenya nĩ rũrĩrĩ mareka atĩa. Ũbangĩtwo wa kweheria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ na mahĩtia ona marĩkũ ekĩte, na no wega tuge atĩ ihinda rĩrĩ andũ aya mathurirwo mena ihinda rĩa mĩaka 5, reke maheo ihinda rĩao marute wĩra, na nĩgetha twarĩkia tamu ya mĩaka ĩno 5, Ruto nĩ agathura mũndũ ũngĩ ũrĩa akenda. No for now, Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ndabatiĩ kũhutithio na hanini. Okire akĩhoya kura, nĩ akuaga Bibilia na akaingĩra kanitha-inĩ rĩ, na nginya ũmũthĩ ũyũ no athiaga kanitha-inĩ rĩ, agĩte wohanĩri nĩkĩ? Kaunti-inĩ ya Kiambu maũndũ megũikaire o ũguo, ĩndĩ atumia makiuga kũngĩkinya no nginya Gachagua ahagũrwo, mweke ũcio ũtigĩrwo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ, kuona nĩ akinyanĩirie ikĩro. Hatujui hata ni nini imeendelea, lakini kama kutaenda hivyo, Gachagua aondolewe kwa Mount Kenya. Naomba saa hii tuchaguliwe Anne Mumbi Waiguru. Eh, anafanya huyu mzee ashindwa na alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo hii kila tunataka akiingia hapa apewe heshima yake. Eh? Na tuko sawa kabisa na Rigathi. Na Na kwenja wa itoka cia kĩrĩma kaunti-inĩ ya Naikuru, mbeũ njĩthĩ makiuga macagũrire Gachagua marĩ hamwe na President William Ruto, na kuoguo magĩrĩire kũruta wĩra hamwe kana gũtiga marĩ erĩ. Kama wananchi wa Naivasha na kama vijana, if kama Gachagua anaenda, pia Ruto lazima ashuke. Hey, kwa sababu yeye ndiye shida kubwa kabisa na ndiye driver. So ndiye ana drive the country in the wrong direction. Sasa wabunge wetu walitudharau, hata Senate inaonekana inaenda tu kutudharau. Ile kitu mimi nasema, tulichagua deputy president, tulimchagua pamoja na president. Kwa maoni yangu ni hivi, kama deputy president anaenda, hata yeye president aende. Mũhwata ũyũ no taguo ũikĩtio nĩ aikari a kaunti ya Kisumu na kaunti ya Bomet, arĩa maugĩte mahĩtia marĩa Gachagua athitangĩirwo matirĩ na magũrũ, makiuga Gachagua arekwo arute wĩra ũrĩa watũmire mokire tene makamũthure. Tengana hao wawili kama bibi na bwana wanatengana na wanatengeneza, waende watengeneze wawili. Mi nawaombea kama Sheila, mkaaji wa Kisumu, asamewe. Ruto ako na makosa mingi sana. Gachagua ako na makosa mingi sana. Hao watu wote niseme hao ma nini wenye wako kwa serikali wote wako na makosa. Sasa tukianza kuweka hizo makosa moja moja, zitakuwa mingi sana. Sasa mi naona heri Gachagua baki tu na wamalizane na hii term. Next aone vile anafanya. Impeachment kwangu na watu wa Bomet wengine sisi tumekataa, lakini ile kitu tunajua ni ile kazi ulikuwa umetuambia tutakuja kutengeneza. Ulikuwa umesema tutatenga, na hiyo pesa umetenga, tunangoja kazi iendelee. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci.